muhujia kundu kuria ungithie ugwe no manduke no guruke na uthio kiugaga mbu thiini wa bururi kana thiini wa society uthuke piu ne kanitha ni ne jwe bishop mwe akwirire kwa mumaraya akio ni ngari cia au irwanga ni ambulance na andu a thibitari makimuruta kwa mumaraya ucio makimurehe ihenya makimutonyia gwake rucini andu magiukira makiuga akwirire gwake nindo wa hata akwire tene ni ndathaithire Wanjiru wa Auckland ngimwira Wanjiru to ni uga utiri ahunjia Kenya ri I want you to come I'll pay the cost okay Kenya wenda guikara mukaore guikara thiini wa Kenya ni nguriha macoka mageka uguo muthuri uyu no akanira gatagati akombana na nja kagia mutumia na magaciara mwana maciara waja mutumia wene kana muiretu mutumia uguo tu mumaraya riu nire ndarorire guoko gwakwa ngira Kristo atiriri angikorwo guoko gwakwa kwina design nona micoro ii ati gutiri mundu ungi wina kiarata giki giakwa thiini wa the billion iria cia andu ciana korwo ngimwira angikorwo kwina hokio ama gwenda uhe he bishop mwenyendete guku muremie ndari ahe roho mutheru no athia atari thurari ni nduraga njiraga andu Ngai no amuhe second chance na ngiheo second chance yetikire kuhonoka maundu macio mothe kaga macoke na thutha acio nao makorwo na makanitha namba nene almost 90% ya andu amena makanitha Kenya na githemba kiu na ungiuka kigongona-ini we wonekane wina uthingu omwe wa atumia kana arume ukome nake nducokaga raini no thiaga riu ugathi nduraigania urathi kuri magaguthukia biu haria ungireririe ugathira Ndakugeithia we mwega mwiroreri wakwa maritwa makwa njitagwo Simon K karibuni sana thini wa show ya muthenya wa umuthi na tutana kiambiriria show ni ngwenda ngurikanie uhoro wigie broti iria ngoretwo ngikwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing broti iria ndina cio haria Kithioko iria ndirakwenderia ciringi 160 na ni thengio muno ni undu wa aria mathiete na mbere gutwihoka na ni ngwihoyaga tu murata wakwa gakwira atiriri wona kamugunda ta kau na wina opportunity yo wina besha tiga kurekaga gakuhituke tufroti takun twana ko ni muraririkana ngiambiriria kumwenderia ndamwendagiria nginya 90 na riu citionekaga cia besha icio riu iria turona ni cia 160 magana meri ma 50 uguo you have this chance na mugunda ucio ndigitie ndirona ta hena broti nyingi uguo ngikorwo ni ukwenda kubuka namba ya thimu ni 0715 99 9909 0715 99 9909 no nani ni ngwiraga no uhurie na 0724 333313 undu ungi ni ati ni uhego mweke wa kuriha na installment whereby ukagirira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 na ofici ni ngimwiraga ofici ya Tayari cikuria Thika building twitaga Mco Plaza building third floor room 302 oho ni ngwiraga kambuni ya Tayari ni tuikarite nao o gwa kahinda kanene kuigana more than 5 years uguo ni kambuni ya kwihokeka tondu tutire toigwo icio yothe uhoro wigi title na maundu mangi maingi so mwitikire ku invest na project ino undu cio ngigurikanie wewe hau na no wende gukorwo gitu join gwika courses iria twina cio gwiraga twina short courses skill based courses twina certificate diploma maundu macio mothe in film production videography photography na hena video turaheana cia creative videography with AI tukakuonia kuhuthira application cia AI video cia AI go create video cio twina digital journalism digital marketing electric engineering kukureke ngwire maundu mathiete magirite wenda maundu ta CCTV installation solar installation electrical installation maundu macio mothe twina muguku na DJing maundu maingi muno riu ungituhurira thimu kugerera 0724333313 0724333313 ni ukuhota kuheo information yo yothe tondu maundu macio ndagweta haha no manini no tunyitana na mbeo ya thimu na mwe karibu sana na riu muthenya wa umuthi tukingire tafarine ya muthenya wa umuthi na ho ni nyendaga kuga maundu maria agenia kwa maragia kana guest ya kwa maragia mukamenyaga ti murugamo wa Simon K na ti murugamo wa platform ino karibuni sana yes tutia kimugeithia muno twi haha twina Evangelist Martin Ndongo karibu sana Evangelist santi tuora no gwa kahinda ni thiko ithatu ni mihango ni thiko angainya
Karibu sana muthenya wa umuthi. Yes, asante. Na nindakena muno tondu riu haria turi ri twiririire urutani. Na andu ni mararutwo na makarutika. Niguo. Ndirona andu makenete muno. Tariu kiria nyamo ya last time ri. Ndamikirire on Saturday na ndamikire Saturday kana Sunday. Sunday I think. Sunday. Na ngani ndahithithanirie mathaa hani. YouTube nacio ngihithithania mathaa. Na kuringana na uria ndirathoma comments ri. Ndikane kuciona ciothe ni ciko cie nyingi. No andu marauga atiriri ni marakena muno ni mafundithio maria riu uramafundithia tondu ni maithoru turamahingura. Uguo gukorwo giuka guku kana ni testimony turaheana kana testimony ni kirathimo kuri ithuĩ. Thank you. We karibu sana. Asante. Katucokeria Ngai ngatho. Amen. Baba, katika jina la Yesu nituoka mbere yaku ruciinĩ rwa ũmũthĩ. Amen. We are here with Simon na manager wake ari hau thutha wa kamera. In Jesus mighty name. Hii nyumba na itakasa na damu yako Yesu Kristo. Amen. Na katika jina la Yesu kuma muthenya ũyũ Ngai ndaihuria nyumba ĩno na thakame yaku Yesu Kristo iwe concrete kuanzia kwa mlango mpaka mahali pote ambayo hii nyumba iko. Nigetha Ngai undu uria wothe uria aragio kana mundu wothe urigira thiini wa institution ĩno akoragwo akĩingira under submitting thiini wa roho wa Ngai na thiini wa Yesu Kristo. We cover ourselves with the blood of Jesus. We protect ourselves with the power of the name of Jesus. Maneno yote Mwenyezi Mungu tutakayo yanena nena kupitia ndimi zetu. Hudhira marurimi maya maitu. Roho Mtakatifu take control. Twajifunika na damu yako na mawazo yetu hakirishi ito Ngai. Twashiserenda kuri we Ngai thiini wa ritwa ria Yesu. Speak through us, do through us. Na wale ambao wanatusikiza Mwenyezi Mungu awabariki wote na wafunika na damu yako Yesu Kristo. Na ni thiini wa ritwa ria Yesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Karibuni sana. Niguo. Nimeokoka, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Amen. Njathi heaven. Niguo. No matter where itakuwa nitakuwa. Okurea korwe. Okurea korwe ni. Kana yakoro north south west east ama central. Mahali Yerusalemu mpya itakuwa nitakuwa. Amen. Ninyenda Yesu. Dina wiki igiri ngoretwo njarirwo ni Ngai uhoro wa my brother. Your brother, your real brother. Tondu nindiroragia Ngai what went wrong. Apart from ni gukorwo ari na abnormalism ya niki gwathire na mbere riu kwi ma issue tofauti. Wa mbere ni ambite kwa mwiritu muikamba acoka akamurega nake akimwira ungigathie na mundu ungi ni maheni we ndukayonerwo ni mundu kuma hau ni ahetwo horo to ndi naguo no enda akorirwo athiomete agikorwo ari so violent riu ni athia ni rikahingo mwe twathire mathiko ma my cousin omwe na kuru father akihunjia ri arugamire iguru ria tiri wa mathiko akira andu mutigo tuhenia guku hamtatudanganya hapa tumekataa ari tiri iguru wa no ataja kaburi ahaicire ha iguru akifuruga father ona ndakorirwo ahunjia father oire andu ake akiumagara magithie twamona bari bara mathiete mathiko macio twathikanire kienyeje. My brother ucio ne akoretwo akigia meciria to ni njirera Ngai muhe another chance. Riu hingwe mwe thutha wa kuhoya ri Kristo aranjira indo cia your brother ucimenyerere niguo tondu amurie ni kuri undu njagirwo ni gwikira andu agwitu muci Kristo arandongoria njira toka nguonie indo cia your brother ri ucimenyerera njira this is the kingdom of your brother kari ugathanduku kanini tagaka ni kanyumba kanini takanyumba kanini tu anjira lakini kanyumba karahingurwo ni mundu wothe waingira kenda waingira koya kiria arenda anjira indo ici cia your brother ndirenda ucimenyerere arona ndiraigua anyitie kamurango karia kariho aracini ahuti ugo na kia ararekera seal anjira ici ni indo cia your brother na ni kumuhe another chance ugo ni aguka cihuthire itikahuthirwo uru ndamuria ni kiekire anjira kianjiriria kia mutu ucio wake guthuka ahurire mwanake kwanyu magumu secondary akihura mwanake wa mutumia wa kanitha wa PCA wa kwanyu uthio murie wone kana undu ucio ne kuririkana na uririkana o make sure umuriki you know nderi uthie let me go githie ndugire ni nguthie kumuria Sunday
thaa inyanya tukiambata kuo twambatare ngimukora nduragikara ku mucii ngirugamia ngari hau tukianjia kuria story ngimenye ni athokete mutwe piu kana ni ndethambaga no ri mwaria ni ara understand ndethambaga na ni ari funjo muno ni endete kurua nona ndikwiraga na hura ngudi nyingi muno kundu ndura nyuma mai mutwe Dana hura ni my brother. Tati de munini asache to ndari gari to ria mwisho akihura ri. Ndari thika ndenda gakaja mudahetwo ni baba hau. Na ndumuhure onawe. Hari undu thia atiriri ungienderia mundu guoya muno ri. Ni ndirite dance ya kwenda kurua. Ndiye kwiyuriria no ni ndagutha mwanake umwe gwitu mucii. Baba kona ta ndi muguruki. Nikumugutha na rukuru igana gacuma. Kare kuguru makaibori wa hado agwe kogoro cine tugithie thukuru ri display mari uria turugaga cai hau na tugeka maundu maria tureka ri cai uria ndanyuaga na mugate twahingicanire tu irio tu twa rucine riu kindu ngurugite akiuga niwe riu akindunya na nona atokira ringi ni kuruga tu pancake kana tu indo ni twale mahuthira macio ni ona ndiendete pancake nyendete kimutu kiho ni gakiringagio na mutu wa bebe ugagikira matumbi ugakoroga ni ndiendete mutu ucio wa ngano kimugate kiu gya gwikira mutu wa bebe ugekira matumbi ugakoroga ugacoka ugekira kamutu ta iciko igiri cia mutu wa self racing ni nyendete ucio riu ni ndaruganitie korogo cote ejo ndioi nduru waria ndiri ona ndiri ndaigu mutu wa bebe ugekira ta ngirathi imwe ugacoka ugekira giciko kimwe kia mutu wa self racing ugekira matumbi ta ni uriruga ukamiruga ati riu ta chambukana ta pancake chama muno riu ni nginya gwakwa makaje na hatujakula ile kitu ya dadi riu to ciana ciakwa ringi ta irari mucio weekend hatujakula ile kitu dadi wana tupikia nyingira occasion ngakoroga ta ngirathi 3 cia mutu wa bebe ngekira iria ngekira matumbi ta 3 ngacoka ngekira mutu wa mandathi wa self wa kuibari ta iciko igiri nigeria ne ta ngamu ya kunyitithania uguo riu gacoka ugekira riko ukaruga tu pancake ya kawaida iko ri njega muno ucio niguo mugate uria nyendete gukira eno enge riu ri twarutanirie hau na my brother akihura to ni arone na hinya riu to ni ahuraga kaingiri ni amenyete matharau macio muno ndoire ruku ngimutaima ngimugutha na hatuguru no yo kugutha oy ti oyo riu ni ungi ngimu ucio urangia ngukwiraga haria ndanarua ngimuhura na ne nguririka ningi ne turite na kimundu gietagwo riri mwaura de primary ngaikiririo ni mundu ari mwara muno kimundu gwito thomera kio kiugi mundu etagwo thotho ndungo ngihurwo atia ngithie kuhia na ta ndirahura kihiri kiraroga iguru gikanjikite kengagwo ku riu no akiona ku wikiro hinya ni ihe no ni kiahurire o wega riu kwenda kwari horo wa my brother my brother ni ari funjo muno niguo riu bogori ni ahurire mwanake secondary wa mutumia wa kwanyu gicagi wa kanitha wa PCA ndamukora ndamunengere magana 3 ndimurihagira idio handu mukawa-ini ndamune magana 3 atu aguthie niendete ngari muno riu ngari yakwa ri nino ni kisasa riu Mazda riu ndugamite nake hau ri anjuria gaka karutaga wira uriku ino niki riu ngakimuonia akona tofauti na ngari iria ciari cia tene tukiario hau ri arage interested muno na system ya ngari na ingimunengera no amitwarithie to ni ndereba wega biu athikagiria ngari ikiruruma uguo mwanake randirova koiga ithukite hana na uhoro hau niho ithuku riu ri ndamwe atanjira atiri bo we primary we secondary ri magumu ri ni hari mundu mwaruire nake kana mukirwa na mwana onge cukuru mukihingisha na mukirwa riu tukiario hau akiroragira ngari anje ndirikana hingo ndokire ndina muithikiri ingi cigiuka hau cikianjiria ciari nyingi riu tukirwa na uhoro ucio githira
ngimuria ri wako ana ku munyo na ingi hau ciari hau riu ri akahe iguru undu caro ndeigua hahe no ndu ria ndirenda gwika atia ndamuria ta njira biu niki gwathire na mbere ani arakara ngamuongera kabinje riu ni araria rinyitete mbeca bunje kuguo arakara ngamuongera kabinje twaikari hau rake ta ndagika 10 tukiria story anjira riu ri ndung'u ndindirire muno riu ndiramwira reke ngugere magana maya manai magana maigana ndamwira hari mbeca icio ina cio ri reke ngugere igana ndambite ngamunengere magana 3 ndamuongera binje nigetha etikire ndacoka ndamuongera igana ringi riu anjira riu ri uranjuria ndiamwira nie ri ndirarotete hingo imwe nawe Ngai akuhete another chance anjira oka uraheo iroto ndamwira reke nguheo iroto mbogo tondu niguo na mundu ucio ahurire riu ndira twist rugano mundu ucio ahurire ri ni arenda no ende muno muohanire riu ndirakimutonya anjira ndekire uguo we anjira no na Saint Christopher niyo eno Saint Christopher etagwo Githinji by now ndaiguire ritwa igeni this is the Magumu Secondary School ni ndina muikirikiri na ndina uniform giki ni kihi gia Saint Christopher no ni kinene kungira no ni gia primary na ni ndi wa secondary riu giki njogotha ni kiamenyerete ku njogotha gi make sure ni gikumenya ni ndi wa secondary ndi wa primary ureciria ni haro igana atia hau ndamuria ni kimwekanire anjirire ndungu itikua hivo kwagiriire uguo ihinda riu tondu riu ri ari munene kungira na ni amenyerete ku njogotha o anyona ngeinuka hwaini ri ku njogotha to riu ri okaga agatonyera njira iha nigetha ngire njira ya rurio shortcut umire gwitu riu aguka gukinya thukuru-ini Magumu haria thirire ri nigetha njirie eta Saint Christopher riu itagwo Githinji primary magacemanagia na ihiha icio haikiuma cukuru riu giki kiari kinene ni gia kimunyanyaga gikamwira ni ndi wa primary na no nguhure ndi munene gukira gikimenyera cigoka ikamuikania na muithikiri makona atari o mwago riu muthenya umwe njira niriweka aigire muithikiri thi akimwira ni ndi wa secondary wewe wa primary I must prove to you we wa primary ni ndi wa secondary na uniform ya blue na ya nadi ajira amuhurire haro akiura ndamwira riu ri taherera tera Ngai akuohere undu ucio ajira ndumutika maundu macio ina mo kwari uguo niguo kwa fatairio uguo tondu ni anjaragite muno mwanake ucio ni anyararite ndacoka muhuko ndamwira wetikira kuherera Ngai ningukuhe magana 5 wire Ngai akuohere niguo aranjira ati njuge atia ithe ndwahurire mwanake ucio wene no kimuhura piu anjira ndamuhurire nari munene kungira ndetikirie nginya acio angi makiura riu ri ndamwira riu ri Ngai ni arenda gukuhe second chance na ni ndironetio Ngai agikuhe second chance ukagira nginya indo ici ciothe tugakunengere no gakorwo wi mundu ina maundu mega muno no Ngai ni arenda ohere mehia ma mwanake ucio wahurire anjira ni ndagitikira Ngai akinjohere tondu no narauriririkana wega na no ni ta miaka igana ni ta 19 ndari form 4 ndagirwo ni kurikia 81 ni 70 something kidu 76 77 hau we nona araririkana wega piu rekire jeni mwana kimundu kiu ndakihurie to kiari gia primary na ni ndi wa secondary ndatura ndimwira atige itheru muthenya umwe ngiiga muithikirire ndamuhurire akiura riu ri no yamuhura mutwe nona thina uria naguo no ake riu ri ngwenda kuga o ni turakiguanire ndamwira ndingukuhe magana 5 witikire kuherera Ngai anjira nie ri njire o kana ya kuherera Ngai ri akiriguo kwagiriire ndungu hingo ndamwira ihi mundu ni eka undu gacoka kono undu ucio ti mwega ukera Ngai akuohere akiuga njira angikorwo no ni uru ni ndonaga uguo niguo kwagiriire ihinda riu ni no hoe Ngai anjohere angikorwo undu ucio wari muru no ni ndonaga uguo niguo kwagiriire to ni anjogothete ihinda inene muno ndamwira riu ri ndurihaga uru na uru kono endire gukiririo tigana na mwana ucio ri nduyo nake no acaragia njira nigetha macemanie tondu ni abaga kurugama gate-ini nigetha maume cukuru macemanie ni angiahotire kwepuka undu uriku ndamwira kire Ngai akuohere thiini wa ritwa ria Jesu aranjira nie naomba Mungu tu nisamehe kama nilifanya makosa
riu ndamuneire 500 ndiĩ kana ndirakĩgũrire feithi yake kana kumbura gwake na mbia ukuona atia riu ri ndingiuga nĩ kũgũra ũragũrire feithi yake nĩ kũrĩ andũ mekwenja wikia mahiga haha platform-inĩ tondũ rĩu rĩ Ngai nĩwe arerĩte ũthiĩ ũgeke ũndũ ũcio na no nginya ũngĩrakĩhũthire nĩ njigua thamiri yakwa ĩkĩnjĩra I make sure mũndũ ũcio nĩ confess ũndũ ũcio na ũhera na tũraiguana niĩ ona ngĩcoka Nairobi ngĩikũrũka ũguo tondũ ndĩagereire ĩno ya Thĩka ũguo ndaumĩrire ya Kamae ndoka kumĩrĩra Thĩka nĩ ndaigua nĩ harĩ ũndũ nda achieve tondũ mwanake ũcio rĩ ndatwara ndĩmũthaithaga ndĩmũgũrĩre gathimũ nĩ harĩ mũgũnda wake ũkomboragwo hau na nĩ niĩ njoyaga mbeca ciake mbeca iria njoyaga nĩ cimũiganĩte irio mũico wa mweri rĩu ndĩmwĩraga ndĩmũgũrĩre kathimũ ĩ mbeca icio ndacioya ngamwĩkĩrĩra thimũ-inĩ akarega no nĩ ara communicate wega biũ ĩyo wega no nĩ arĩ gathĩna kau rĩu rĩ niĩ ndiũĩ kana ndĩrakĩmũheire mbeca akĩhere aca ũrahũthĩrire njĩra ĩrĩa yagĩrĩire twahoire na mũtumia ũngĩ haha na twahoire nake rĩ arahũrĩra thimũ no na ũrĩa ahũrĩte nyingĩ ndamũhũrĩra igĩrĩ na ĩmwe ya mũico nĩ kũhoria acoke atinde akĩhũrĩra rĩu rĩ twahoire na mũtumia haha yanjĩra aturaga nyuaga bangi ndarĩ ahota gũtiga rĩu rĩ no nyende hũrĩre mũtumia ndiũĩ kana nĩ kuoya thimũ arute wĩira andumire mwarĩ wa nyina akĩmwĩra evangelist ndĩna my sister ũtũraga nyuaga bangi na niĩ ndiũĩ ũrĩa ingĩka no nyende ũmũhoere ngĩmwĩra nĩ tuoya wĩtĩkio tũmũhoere ngĩmũhoera thutha wa thikũ ithatũ rĩ mwarĩ wa nyina arahũrĩra thimũ aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ kuma rĩrĩa wahoeire ndirĩ ndanyua bangi rĩngĩ reke thikĩrĩria reke tũthikĩrĩrie rĩrĩ ka voice record karĩa arandũmĩire nĩ kega na akorwo nĩ ũkwenda kũhũra rĩ ngũmũhe thimũ ngũkũhe thimũ yake ndĩmwĩre tatiga igue ũhoro waku ahope uko salama ona ni ndĩ mwega ndirĩ na ũru niĩ njĩtagwo Diana Muthoni gwĩciria nĩ ũrahũrĩirwo thimũ nĩ mũirĩtu wĩtagwo Ciro yakwa ngaraga Nairobi ĩno nĩ voice record ũkĩhoera nĩ ũndũ wa kuhusu bangi na kĩ niĩ no ngatho na shukurani ndĩracokeria Ngai tondũ tũkĩaria ma ndĩna thikũ kuma Friday kuma hĩndĩ ĩyo mwahoya nginya thaa ici mimi sijaguza hiyo kitu kabisa alafu nĩ wamwĩrire kaũndũ kumanagia na rĩtwa rĩakwa nĩ tũgeretie mũno gũkũhũrĩra ũmũthĩ nĩ ageretie mũno kuma Nairobi gũkũhũrĩra lakini ndũnacokia tondũ wamwĩrĩte thutha wa thikũ ithatũ rĩu nani ndacaria namba ciaku gwĩ Simon K nĩkĩo ndahota gũkũhũrĩra in case ũngĩgĩa message ĩno ũhũrĩre nĩgetha ũnyamũrithanie na rĩtwa rĩrĩa angĩkorwo rĩtwa rĩrĩa Diana rĩna thĩna wĩ mwana witũ ndungata ya Ngai tu ndeithia tu rĩu no igua tusaidie tu aki ngoja kidogo niondoke tiga nĩ waũnjĩrĩte warĩtie ũhoro wa rĩtwa niona nĩ ndigagwo nĩkĩ maica makwa makoragwo mahana ũguo kumbe nĩ rĩtwa ndagũthaitha ma waigua rĩtwa rĩu rĩ ndĩrenda tũmũhũrĩre nĩguo Ngai akũrathime Diana rĩ nĩtwarĩrie nake ndikanĩ ekuoya thimũ bũrũri ũrĩkũ ake France rĩu rĩ nĩgetha andũ niĩ ndĩrakenera Ngai tondũ maũndũ mamwe marekwo rĩ nĩ Ngai ũreka ti niĩ na nĩ nyonete guoko kwa Ngai maũndũ-inĩ maingĩ andũ tũrahoya nao nĩguo ũgacoka ũigua mũndũ ũkakwa niĩ ndaringĩrwo kĩama nĩ Ngai aya Diana ũhoro Diana hello kũhuana atĩa hello rĩu rĩ reke ngũrie kĩũria rĩu na ndĩ mĩtambo-inĩ ndingĩaria ũguo tũraria twĩgwa Simon K nĩ ndĩrakũigua ndĩrakwĩra tũraria twĩgwa Simon K ndĩrenda ũkĩaria ũmenye wĩ mĩtambo-inĩ nĩ sawa sawa haya wanjĩrire ũhoro wa bangi na tũrahoya nawe ũhuana atĩa ndahoire na your sister in Nairobi rĩu ũhuana atĩa
Ndire na oru. Ni kuma muthenya cio no Ngai ndiracokeria ngatho. No rathumo mugata Ngai. Bangi ni uranyua? Ai asa. No atigire wina thiku cigana riu? Umuthi ni ya gatano. Riu toro niguo urauga wina muingi? Ndire. Urauga ni kure? Ni gukoma utarakoma? Ndirakoma ni guthigina na kuriona ndiraria wega. Ngai agikuhe hinya no kiri wega no uratuire utumagira hinya wa bangi riu no ni ekeherete. Riu no nginya mwiri waku no nginya ucoke no riu ri kiuria ni giki. Bangi ni urageria gucaria kuria ri kana ni uraigua utekwenda kana kurathi atia? Ona kuma hindi yo ri. Ona iria ciothe ndari nacio ni ndateire. Bangi gutire kindu nduragia ni. Take waria na Simon Kei ahota gukuria kiuria itangihota gukuria. Hello sasa. Etagwo Diana. Sasa Simon. Poa sana Diana. Nakuonaga sana na kujua sana kwa miaka mingi. Wewe mwena uriku wa bururi? Ucio reke tutige kuga. No ndungata ni wakuire in private. Okay. Wacha kuongea kuhusu hiyo. It's okay, no problem. Riu wi sawa hii? Mimi niko sawa, nashukuru Mungu. Kusema kweli bangi nimeivuta kwa miaka mingi. Nilijaribu kuacha ikaniletea mashida. Nimejaribu sana kuacha inaniletea shida. Okay. Lakini mimi kile kiapatia ndio kama hoile la sita kwa. Kwa bona hiyo. Mahoyari ni kuma hindi ni ngoma yanyitire. Ni no gukorora ngirutaga takataka mwiri. Lakini sijafikiria hata sai unaniongelesha, sina hiyo fikira hiyo kitu kwa akili yangu. Kusema ukweli, hiyo ni ndungata yake, Ngai amurathime muno ma. Amen. Ndagitiriona kitu. Ndagitiriona kitu. Wow. Ona ndamwirire ndimuhe kindu akirega. Ndamwirire soda no nginya nywe. No nginya tucoke ngatho. Ona tugicokagia ngatho kuri Ngai ri. Ona ino ni ndungata yake. Nima niguo. Ikumuriha turamuriha, no wendi tuturaruta, tugicokagiria Ngai ngatho. Amen. Ndungata. Ndungata. And I don't fear to give this testimony, which is true. It's a true testimony. Ngiri haha life. Niguo. Very true. God cokeria Ngai ngatho itiguo. Muno. Thank you muno. Ni ndakena ni kwaraniria nawe. Nageria ndungatageria nake hani. Niguo. No menye twiriera-ini Diana. Sawa, nitugukieraniria baadaye. Tukwaraniria baadaye. Sawa. Urazimo muno. God bless you. Na mirango ikihinguke makiria. Ndenda twarie baadaye nigukuhurira. Tutaongea. Riu ri ndirahura na uru ndahura nigetha riri tondu ni tukoretwo tukihurwo muno muhunjia tukeragwo turi ahunjia maheni. Ni ndathaithire Wanjiru wa Auckland ngimwira Wanjiru tondu ni uga gutiri ahunjia Kenya ri I want you to come. I'll pay the cost. Okay Kenya. Wenda guikara mukaore guikara thiini wa Kenya ni nguriha. Okay ndiri ndungata ya ma nitalipa kila kitu. Ngukuri okwenda guka guikara na akoro guikara wiki ngima ni ngukurihira expenses ciothe na nguriha nginya tigiti waku wa ndege. Kana ukuhuthira milioni kabande micarie ndigire no oka tondu urauga gutire muhunjia ya ma thiini wa Kenya ri we githi nduri no horo githi ndari no theri ndamwirite uke unjitiririe maguta ucoke wikare nani na akoro ni kwenda undute lesson no atumomera marutu atumomerwo marute aria mahonoka. Ngimwira nie ni kurugamira ngarema yothe ya kuma ndege kuma kuuri uke Kenya na muka ore guikara ni nguriha kuria guothe ukwenda uria othe ukwenda Kenya ni nguriha ucoke ukaingira ndege no uke unjitiririe maguta nigetha nduike ndungata yagirire kuringana na uria Ngai akuonetie. Ngimuhe iyo yale option 1 ya pili nikamwelezea
wakorwo ni kwĩ mũhunjia mwega tondũ nĩ ũgakũrĩa ahunjia mehithĩte na kuma macini mena kwĩ icagi-inĩ ama ũnjĩre nĩ ũrĩkũ ndĩmũrĩhĩre tigiti kana ngamũcarie niĩ uniambie ni huyu na anakuanga mahali fulani ndiye muhunjia wa ma ito ni akiuga kuria mama guku Kenya no ti aria mena guku iguru ngimwira ni ri ni nguthie ni ngwenda kuriha ngarama thie kuu ari kana ndimwite ndimuhost Nairobi kuria kwenda tigwa kwa mukaore kwenda ikare anjigire moko na tuikare nake ona akorwo ni ciumia ithatu akinduta nigetha nduike muhunjia wa ma na njitiririe maguta angikorwo ndungihota guka iyo ni plan B ya ndakimuhete niere ngieterera akinjokerio nduriku na ndaragia video-ini na ngatuma undu ndiramenya ni iramukinyira na aratake makanjira ni ndamunengere hari andu nderaga mucarimu mwire niere ni ndirenda gutuika ndungata ya ma ndikwenda gutuike kigongona gia Kenya gutiri muhunjia wa ma na Wanjiru yo kradi na we no horo na ni turawenda kam ni ndamurumirira muno ri arire andu atiriri ndaikirio kakanyamu kau ni mundu umwe aragia guku mitandao-ini ati nie ni mbeca ciake ndiracaria muhunjia ati ucio no ucio he kindu arenda kuma hari ni mbeca ciakwa arenda ni muhunjia ri maida maria Kristo anyumirire ria mbere wega anjurie ndungu anyo ni BMW Volvo Mercedes nicio cio ngari iria ciarĩ iguru agicoka akinjira nie no ndirenda ngunenehie ngutue munene njoke nguhe utonga town yothe nene thiini wa Kenya nguhe broti na muikarage thi na muthamaki uria wikuo no ria oka mugaikara nake thi athamaki aria othe meguka nginya rio wakua wakorwo metha-ini ya muthamaki uria othe oroka kana ni ana megukora ngimwira akinjira unataka nikupe ngimwira ni na higo Kristo ikarire haha egite-ini ngimwira ni ndirenda utonga ni tondu ni nderetwo kwa mundu mwina indo we no we baba ari na indo tutire kindu twagite ni tiga utonga ndigwika atia riu ni ndarorire guoko gwakwa ngira Kristo atiriri angikorwo guoko gwakwa kwina design no na micoro yi ati gutire mundu ungi wina kiarata giki yakwa thiini wa the billion iria cia andu cia nakorwo ngimwira angikorwo kwina hokio wa ma gwenda uhe ndikwenda kuona honokio gitongi ndirona guku na andu guku kambi ndirona hunjia matura tunyumba twa thutha guku kwa maraya akinjira ni ngukuhe honokio wa ma ndukwenda utonga ngimwira ca ni ndirenda honokio wa ma akinjira honokio acio wa ma ni ngukuhe riu niho iguaga akinjirire anjirire thie kacira kena barracks nginyo hau njoke njuke rwari kana ngiruta testimony yo angikorwo Kristo aranjira ni ekuhe utonga ngamwira ndikwenda ri who is this nibe hasigana ari nacio gicoka riu ningi ni nderirwo ni Ngai ngure mbeca ndenda kugura broti Ngai akinjira ngure ngari ya kuhunjia kanyamu kau akiaria kiuga uraregire kwamba kuhingura kanitha bundithia andu horo wa ma urathie kugura ngari ndungiragurire ngari ngitaimirwo kanyamu kau ni andu amwe makorwo guku media-ini marutaga tunyamu twari angi makatuheana agigekira platform-ini yakwa ndahinguriire uguo ngithii kuhingurira Facebook niko kari ka mbere hau akiuga ungiragurire kanitha bundithia andu horo wa ma ndungiragurire ngari ndamwiraga oke na nginya umuthi ndire ndatiga kumwira akwa gutire muhunjia wa ma ni oke anjitiririe maguta na njire njikare under discipleship na akwa ni mieri 3 I will agree so that we can do according to the will of God in Kenya not kuga gutire muhunjia wa ma na wewe na emotion na ndurera andu uria megwika ohunjia anyway there is one thing I would like to say mutumia urari haha ri etagwo Diana ni ngimuhoera nderirwo bunje ritwa riu power in that name okay the name Diana nderirwo bunje thiini wa ritwa riu hena hinya na hinya ucio niguo turite umuhete riu ni tukihoana mwari wa nyina ri ngirwo bunja the spirit of Diana in that name ngifunja in the name of Jesus da funja hinya wa ritwa Diana in this body Ngai andirikanirie Diana uria wari wakwa queen nona maisha na bora ifu yaliishi jina ilimusumbua riu onawe no ri ungi maritwa maria mwitagwo ta ni njitagwo ndungu ri kamutungu no niki kamutungu ni kanyamu kehoko gigikuyu-ini getagwo riri kamutungu nona gaskwiro getagwo kamutungu ni andu kanyamu kogi kamjaja riu ni ritwa riakwa Martin riri uri iminite ni ndeitire ni nona Martin Luther King
Nwamona na hau mete mundu okite gwitu ari murata wa my sister getagwo Martin ngienda ritwa riu gicoka ngianjiria kuria njara riu kuria ingiri menya wega ngikora Martin Luther King ngienda riu na cukuru ndetagwo Martin Luther King you know, like that o ritwa riri hinya rikoragwo thiini wake na nguhengerekano eno gwitu ri hingo ya Kenyatta ri rori ya Kenyatta ikagwa na hau haitu yari Bedford yagwekagwa ina ndereba ikagwa mutaro ikarora igaikara na mwena athuri ako gwitu mari atongu muno mari na kirori ri gugituika nio maiya difu ya ngari ino ya muthe ya Kenyatta no yarutirwo difu igithio na rori ya GK gwitu gwatumirwo mutumia CID ari magia ginya mafuti mutumia mu CID ari magia ginya mafuti gutire ona ndia ruru kambe murotha ndia ruru nake atura gwitu tamakiria meri 6 nigetha akamenya kuria difu ino yekire atia riu athiaga kambe athuri magiutha ndia ruru ageka atia ni athire magumu ni athire gwa kanyua ni athire mwenda andu aturaga ikarite kuria tuthuri tuthiaga makienda kumenya kuria rori ino difu yairwo no magiutha ginya riri ringi makimenya ngania no waire difu ya ngari na yekirwo ngari yake riu magiutha ndia ruru kambe haujoya toya Kenyatta ri twatwarirwo ku watindikirwo na mamuno uyu toya amundu wa Jomo ri nake muno ngikuga twatwarirwo ku ndia ruru no ithuaya na no irathie miaka 10 ni yathira ni mana gutiri kundu tu mararia ndia ruru we muthuri ucio ri Kenyatta ni akirirwo muthigari atwara report akimera rori yaku yerirwo ni ayirwo ni ngania niguo Kenyatta no yugire atia rori icio ciake cithi nyitwo cihingirwo mucie na itikaume we ndio ndogo mweka thiti ya rori yakwa ire ni kumenya ni Jomo atumanire gwitu rori icio ikirwo cinyitwo ci ari na rori igire Bedford cigwo mucie na itikauna umire bara riria gutura nginya ngakua riu thigari cia gwitu magumu ti ari borithi cia njabine ngari yo ndingikirirwo ithie handu riu ri kengoni karogano ndakwira ritwa ni ugwati niguo ngari cio riria Kenyatta akuire ri ciaturaga cigitwo nja kwa muthuri ucio cieri rori Bedford oria yakoraga ndikitwo usimuone shiba amenyesha udhani ni paka ugo nego ciandikitwo ona ikigwo ino yari tweet mark yake riria Kenyatta akuire muthuri akiumiria bathi ci rori ciake akiruta ngawira agiciendia akigura bathi yo yetagwo Magumu Shooting Star niki only Jesus has that name ametire Magumu Shooting Star tondu ni umira mundu wa Jomo ni ekatia ni ehera nona usimuone shibaki wamenyesha udhani ni paka iyo ni yari trade mark yake haria Kenyatta akua athire thiku cigana na agithukumanga agiukiria ngari cikiruta ngawira agiciendia akigura bathi imwe yetagwo Magumu Shooting Star manyitanire maria andu igana ona muhunjia Johnny andu maria itawa Jesus na ndiwe nea ni ndimoyo wega ndeke ngwire maundu ritwa nona ngithiria ini haria mai moka oguo uge ndenda kugeria ritwa Jesus kari na power ongiria ndika hau mai maria moka oguo magacoka matingikira hau ritwa riu riri tigari maritwa macio hau riri riu no nyende ogerie ritwa Jesus by its own ritwa Jesus riko na power ri utari wona no igiro kiro ni kairitu gaka tugithie ri tuona mundu wothe uria huana ni ndakwirite undu ucio haha evangelist urambirira maundu mothe ni karaugire uguo tuonaga mundu uria wothe ahuana no itoro ni mundu ina roho wa Ngai na ndekaga atia ndauhuthagira tugithie
no igwire handu karakwirie he pastor tuonaga tukehitha tutingihituka akihituka niguo no mundu wake agai nyamu netwo Magumu shooting star shooting star I'm the morning shooting star na macio ni mandiko Jesu Kristo etaga no njate yake wari araga rucini tire Magumu shooting star ngari yo ni athukuma hingo imwe haria Njoro ri tuona reri ni ya Njoro yumite na kuigiuka na Nairobi ri ikigwa mugithi wa hura ho ni ukite ngoro hakiri cia ndereba ikimwira ni gukorwo aruga agikinya bathi yake maguta ciacemanirie na rori na reri na mugithi hau gatagati yatinirio maita maya yoragire andu makiria almost 40 litwa liki means a lot lule dinaria wa Jesus na ndakague uru na ndagakindwara igoti-ini tondu ni kapu ikoragwo ku no riri nduri hingo ngita wa Jesus ucokage utuhuragire mwina mutumia waku mukomete na gukumanyeki-ini akinainagia na thutha uguo nayo mukomagire Jesus hau it won't work mujia nitutige gutukania maundu daria maheni mundu aramuonia thutha wa mundu uria wigana muthakage mwimanyeki-ini mukomanagire mundu akionanagia thutha wake hau eheria ritwa ritwa rieherie ha hau ritingira kundu kwi migiro okay nduri hingo ngikorwo wi murathime na muthuri ucio ndagweta ndagathitange ni kurutana ndeka atia na hihi no ndimuhoe muhera ngikorwo ni ndahuthira ritwa riu riake na njira njuru but kone ni uroria no ngwire weherie ritwa ririku riu Jesus ika atia eheria maundu-ini maku tondu riu ritwa riu ritihakagwo matoro muhunjia aca riu ritiha ora shaitani ni oi na ndari gwetaga ni riria ndanumirwo ni shaitani tondu ana address akigeria kungomesha ajiraga muthuri ucio muthuri uriku ucio ndamugwetaga ona hingo ngutumirwo kora ni mundu kuma Mombasa ajirie muthuri ucio ni nyonire ni ukahau na kwariria ndagwetaga shaitani ndangigweta ritwa Jesus na no yashua ni etagwo na fashion tofauti tondu riri na andu matiga gutita magicirira maritwa guku na kabira muisiraeli ndari hingo angita Jesus ari riria mwikaga atia ona muhindiri hari uria oi Jesu hari uria kaga atia uguo tutige kurwira ria no ria ni ritwa rimwe rina ki rina power ritwa riria ritacenjagia rithiite kwa kabira ciothe no Jehova Jesus ri kuri mekumwita na gikwao mamwite uria mekona Jaruo ri cimwitaga hari ritwa riria imwitaga kabira ciothe no Jehova no rio rikaga atia riu ritwa rina power niguo ha ndonia ritwa riri uretwo riu uretwo means a lot niguo na ndukahũthĩre ritwa rina Jesus thiini wario kurirutithia wira nasty okorwo ni ureita Jesus ritwa riu rihuthike wega waguo reita reke rihuthike wega murata wakwa niguo na rihuthike na njira atiriri ati ona kana kangihingurira video gakora ikirorerwo ri mena nyina ri nyina ndangihiuha kumihoria niguo warihuthira ha haria hagirire yes riu ri Johnny kamwana karagurire ngari azera haha azera sijui azera ya red gathie nayo gicagi karete akaroa irio gakaigira haria iguru methe ngari iguru gacoka gakiumagara ri gakendia tanjira ikiria murenda ngamukira nakio ngiuka hingo engi muhunjia tathi tutige itheru waheo gakari ka milioni 1.5 ni ngai wathie nako gicagi kuria andu anyu atua ni thina makoragwo natuo riu makwire kiria marendo ka marehere hingo engi ugukana no ukorwo kunina mieri 6 what is that the pride no goka kurumania ngai gakari kau gakurumanirio kena thiku cigana ni gakurumanirio ni ria mbere kagurwo no undu wa mwitio ndurie ka ati gucokio karacokirio riko bueno igiro horo akari kau aria gakurumanirio wekero na bado ndari aramenya kiria gatumire geke atia gakurumanio murata wakwa ni tutige kuhuthira maundu uria matagirire wathie gicagi wera andu anyu makwire kiria marenda ka marehere ugiuka wacoka wanina mieri 6 mature magweteire hau eta ngai we Biblia igwa mutheni ri
ahoyaga Ngai akaigua na ihenya na ihoya rĩa mũthĩni nĩ igua na ihenya gũkĩra ya gĩtonga na Jesu Kristo akauga wega harĩ ũndũ hinya mũndũ mũtongu gũtonya ũthamaki-inĩ nona ngamĩra no ingĩrĩre karima gacinda no guo gathutha itonye gũkĩra mũthĩni atonye mũndũ mũtongu gũtonya ũthamaki-inĩ rĩu rĩ haha nĩ pride yotongereka atĩa nĩ ngari njerũ ũronania ũthiaga gĩcagi ũkamĩigĩrĩra irio metha igũrũ ũguo ũragia andũ anyu kĩrĩa marenda ũkamarehere na igo nĩ mamu wanyu ũrĩa ũgũciarĩte ũroria kĩũria kĩu kĩa wana aikare hau agweteire mĩeri 6 nginya ũkamũrehere mũtu wa ngano he kairĩtu karĩ ho kairĩtu kau karĩ disabled kĩrĩa wĩriragĩria Ngai nĩ ũkũhe ge disabled rĩ twarĩ tũmahatha kau kangĩ karĩ kao akandĩkwo gũkũ Nairobi wĩra wa meidi gaka disabled rĩ nĩ gathiaga no karĩ na disability gakaugaga niĩ rĩrĩa ngekĩra nguo ya velvet no rĩo ngakena nĩ he igwa yarĩ fashion kairĩtu kau gagĩũka gaka gakũrũ gakĩandĩkwo meidi gũkũ Nairobi agĩũka akĩruta wĩra wega mũno gakĩgũra gathuti ka velvet agĩgekĩra gũkũ agĩthiĩ kanitha rĩrĩa heo off agekĩra rĩrĩa kamũnogirie rĩ agĩkoha wega agĩtwarĩra mwarĩ wa nyina gĩcagi thutha wa mĩaka ta 2 kuma rĩrĩa agũrire kuma rĩrĩa agũrire nĩ ikaikarire nako nĩ akahũthĩrĩte gũkũ Nairobi akĩinũka nako gĩcagi agĩtwarĩra mwarĩ wa nyina ũrĩa ũtũrageraga andũ atĩrĩrĩ ningĩona thuti ya velvet ingĩmĩkĩra ngene kainũkire nayo Saturday akĩmũnengere hwaĩ-inĩ kairĩtu kau disabled rĩ karĩ na disability we no nĩ kama gakĩmĩkĩra Sunday skirt suit ya velvet magĩthiĩ kanitha mainũka hwaĩ-inĩ no gũkua gakuire nĩkĩ kĩrĩa kerirĩirie nĩ kĩu na nĩ gĩakinya akuire hwaĩ-inĩ ũcio nĩ tũtige itherũ na maũndũ marĩa tũrenda atĩ niĩ rĩrĩa Ngai akandathima njake nyũmba yakwa nĩ ngacokia ngatho na nĩ ngakena mũno kĩoneki gĩaku nĩ ũkĩrĩte hau mũhunjia nĩ ũkĩrĩte hau rĩrĩa ngagũra nyũmba ndĩmĩake na njigue nĩ ndaingĩra kuo nĩ ngakena nĩkĩo ũrona andũ makĩgũra nyũmba mũndũ akamĩaka agakĩra family yake ya bedroom 5 agacoka maica make magakinya hau tondũ merirĩria make mothe marĩ marĩkũ macio ĩra Ngai niĩ hotithia gwĩka ũrĩa ũkwenda njĩke na ũndathime kĩrathimo kũringana na njĩra ĩrĩa ũgĩke atĩa no kĩwĩriragĩria mũno ugaga gĩkĩ ingĩgĩa no njigue ndakena tamenya andũ aingĩ mangĩgĩa nĩ gũkua makuaga na mwĩke research ya maũndũ marĩa waneririo kugaga o ingĩ ũnyita noguo kũrĩ andũ aingĩ matũraga ui Ngai ndũhe mũtumia niĩ ũkahe mũtumia nĩ ngakena akaheo makĩnina mĩeri 6 matirĩ hamwe tondũ nduonete build mũtumia ũrĩkũ ona build nĩke twĩragwo atĩrĩrĩ maũndũ mothe twĩkĩre Ngai mbere we watũra ũhoete nyũmba ũkĩa Ngai ndũhe nyũmba rĩu no wahire ng'ania niĩ ndũrĩ wahe Ngai ndũnjĩke finally nĩguo hakinyanĩra ũgeka bidii ũkamĩaka watonya kuo rĩ thĩna ũgoka ũtarĩ weka atĩa nĩguo wonekana mũhunjia nĩ tũrore power marĩtwa na kĩrĩa tũreka na ũrĩa Ngai atũrathimĩte nĩguo kahiga gakwa karanjirie ndakerire ni nini unaweza hitaji nikupe ukifanya vizuri form 4 ajira no nyende ugurire thimu ya geretirwo riri retirwo ati thimu ya 170 iPhone 17 kana something dure ametire hari karitwe retirwo in wholesale hari ritwa arahuthirie ria thimu iPhone ya gadio hari undu ametire dure ametire hau mena mwari wa nyina ndamori ma mbeca cigana anjira ni 170 ndamwira wanyita C nduike no athie university haburi ngakuhe 200 umigure aya athie university ahituka athie university form 4 ndamwira ahituka athie university ri niguo ni ngakuhe 170 umigure niguo results ici iraumire ndironire na C handu na ndi ndona C maisha-inĩ make kagiaga ki tanie tikuthuka hoyagira ciana igathoma riu njuragia Ngai ũrĩkiurega gũkĩ magathoma takĩiguaga nyitaga ta tondu ndo kĩnyitaga ni ndiiguaga gĩthomo no wakwa rĩ
nä ahårirwo rä mwe nä mä kora ndimenya kana nä guo yagä kana nä taka guoya ka må themba rä u rä nä å cio ndiå rä u ndamwä rire wanyita å thiä university kana ngå tware kothi njega å thiä university nä ngakå he 200,000 ndäronire na cia marekire kä geranio ndärona na ci ehingagä ra nyå mba kå gania gå thoma ndangä aria å guo rä ciana nyingä tikå hä ga itarä njå gä nä itå ikoragwo itekä te atä ndamwä ngakå he 200,000 rä u nä hoyagä ra arä angä magatongoria no njå ragia Ngai rä u ndå kä heo tu narä å gä thoma ndä nake at least akä rathimwo but sometimes una give in unaambia Yesu Kristo fanya maana andå arä a manyitagä ra ikonomi ya Kenya namba nene matithomete tarä u ngä thiä gwitå kaya å rä andå a forward aingä nä akä na ngobu nä a form 2 na form 1 study 8 na form 4 å rä a å thomete må no na nä andå acio makorwo na maroya makä ria ya matandatå rä u rä ndingä rira ndinde ngiuga nä ngå thä na tondå ndarahä tå kaä no tunashukuru Mungu tu tondå rä u rä rä ndäronire na cirä ĩmwe kati ya subject iria rä na kwanja ci ä rä a ndäronire strong nä ya biology na nä kä o kä ndå kä rä a andå aingä mathå na nä kä o gä tå giaga haya harä ndå ngä haha må hunjia andå nä maroka ndä mahoere må ndå ethiogonyete å guo agethiågonya agethiågonya agetigita akerigita akinya climax nä rä arenda Ngai ndahå rirwo thimå nä må ndå anjä ra atä rä rä twä na thä na ndä na må ndå må rwaru na må rimå å yå arä naguo nä ndärenda Ngai amå teithie ndamwä ra niä ndihoyagä ra må ndå må gå rå ki nä andå aingä må no njä raga å guo niä ndihoyagä ra må gå rå ki na ndanageria ngona thä na å rä a å reka atä å rangora twaria nake rä aranjä ra mbere ya gå thiä kwamba rä agä kå yå rä eciria mbä ahå rä re thimå oneka no athiä nä ndinamwä ra å ndå tondå itua nä mekä te atä tondå rä u nona må ndå å cio nä gå kå geria akå geria å kå hoya å må thä na rå cio ndegå korwo e må hono rä u nä tå rekererie there is one issue ambayo Mwenyezi Mungu amenielezea niongee na ndireronjerie thä inä wa platform rä må hunjia kå ndå kå rä a å ngä thiä å gwe no mandå ke na å gå rå ke na å thiä å kiugaga mbu thä inä wa bå rå ri kana thä inä wa society å thå ke piå nä kanitha å ngä enda må tumia waku athå ke piå å ngä enda kå gå rå ka na å te nguo thaka na kanitha andå aingä arä a mathå kä te aingä mathå kä ire kanitha irä kå na å ndå å yå nä ndä iguire å kä ario nä må tumia å mwe na ndä rakira hihi må tumia å cio ndä iguire akä aria tondå nä bishop augire nä må tumia wa bishop na akauga bishop wake kaba angä kua kue biå ona angä riå kende angä kua rä ngä na nä må tumia wake å raria ndahingå rire ka video araria auga niä må thuri wakwa rä bishop na angä riå ka ingä ra Ngai areke akue rä ngä na akue biå ingä igua kå rä arä no acoke ingiuga thiä nä maå ndå marä a onetio nä må thuri cio wake na arä bishop niä nä njå bishop ä mwe wakuä rä ire kwa må maraya akä o nä ngari cia oirwo anga nä ambulance na andå a thibitarä makä må ruta kwa må maraya å cio makä må rehe ihenya makä må tonyia gwake rå cinä andå magä å kä ra makiuga akuä rä ire gwake nä å ndå wa hata akuire tene tiga kå ria ndakwirire kwa må maraya tondå nä ndamenya nä å rä kå na nginya må må gä ri rä tå rä kaå ndä koä reke ndigä gå gatenderia gatenderia reke twario må thuri må thuri å cio githä ndetagia mwaki athia nä matawa mamå ragire maya mahåthagä rwo arä kuo akä nyua ka mbere akiuga akirwo nä å rä a må kuaga atä rä rä nä å kå nyuä te må ndå ndå kanyue akä nyuaga kerä atanaingä ra akä hå ra ona atarä kä tie no ndä ciragia nä ririre nä å rä wagä na hatatake må ndå nä agä ihinda rä a kaurugo keho niä ndanathä na nä å ndå å cio rä mwe itekå menya ngarigagwo nä kä gä thire hingo tå ragiana na my sister rä ngaigua he kaå ndå karanyita ngoro yakwa nä ndäraigua ta ngå thiä
na nä å kå hingå ra maitho å guo wakora Jerusalemu ä hingå kä te kana okona Kristo agä gwä ta akinya harä akamera må cokie indarä kä tie no gakorwo nä å remi wakwa å tå mire njä ke atä må ndå nä akoragwo na ihinda rä a kuma hau akä rira å guo angä korwo må ndå å cio ndoä roho må theru rä nä njå no okorwo nä erirä ire hau Ngai no akå må rekera reke ngwä re må hunjia ngwä raga he mehia Ngai atohagä ra makå ruma roho må theru he bishop mwe nyendete gå kå må remie ndarä aheo roho må theru no athiä atarä thurarä niä ndå raga njä raga andå Ngai no amå he second chance na angä heo second chance etä kä re kå honoka maå ndå macio mothe ekaga macoke na thutha ameherere aheo roho må theru arå game å guo ahunjie kiugo angä akia mwaki Kenya tondå ndarä aheo ahunjagia atarä rä u å cio ndå raria å horo wake ndiå kana nä athiomaga ndiå kana nä ahetwo no athiome no nä ndä muoya kä enda ngä indo ena må ithikiri ndä moä ndangä anjarä irie rä ngå ndakuga atä rä rä he ndagä ka ciho må ndå agiä kaga rä rä a å ragä a na kaå ndå kau kå igua ta å renda kå gä a harä kaå ndå må ndå anjagä iria kå igua ngoro-inä no kaigua biå rä u rä rä u no gä thiä rä må ndå nä anjagia kå hoya å guo kwä rira gwake nä ndagä ka ta kå bucia å coke å gä thiä Jerusalemu må kore no ndarä kå ndå kwega angä korwo ndarä aheo roho må theru må ndå tahetwo roho må theru rä akoragwo arä na advantage ĩmwe rä rä ekä te mehia agä å ka kwä rira tondå Ngai no ekå mwä tä kä ra thä na å kaga watå nyå roho må theru we ona å ngä gara marima marä kå niä må ndå angä ruta wä ra uge niä ndathiomaga ndarä må he roho må theru tå kä hoya nake njiguaga mahoya matinå kä ro hau ngamwä ra thiä å kehoere mbere ya Ngai tondå å kä heo roho må theru harä må ndå må gima ngwaragia å horo wa kanitha må hunjia andå nä marakorwo maikarä te thä inä wa society marä ega piå no må ndå atonya kanitha akagarå na agathå ka nä nä kä kå rä andå maigirwo kå rä a kanitha-inä mathå kirie magire misunderstanding na roho må theru magä tunywo na magä kä rwo arama matigatonya aingä nä matuagwo ahunjia nä caitani nä getha må ndå å rä a må thingu å roka kanitha-inä rä oke ahä ngä co nä arä kå rä u å ngä ingä ra kanitha-inä å guo må ndå rä tarä kå rä må ndå wonekaga arä na ringi må twe kwä må ndå wä må cuma kwä må ndå wä tawa kå rä kä nä tabauti å rä a Ngai aheanaga rä u andå acio makorwo gwa caitani nä monaga no iguo kä rwo njaria å horo å cio rä ngä atä må hunjia å roka makehera bara makehitha rä u nä monaga å ngä ingä ra kä gongona-inä kä a må ndå mwaganu one å theri wä thä inä waku akå nyuaga na agakå nina no iguä handå må irä tu araugire atä rä rä akoma na må ndå rå me rita rä mwe rä akamå tiga akä thiä akaigua må mena biå tiga kå må mena horo wa kå må meneheria amå gwatia kä ndå å cio agwatia nä tondå iguaga må ndå gwä two Samson anyitire mbå agä cioha mä ting'oe agä coka agä ciakia mwaki agä cirekereria ngano-inä å cio wakoma na å yå agä aga mwaki wa gå thiä kä te atä a ta kå handa nä kä wakoma nake å horo å cio geka atä a rä u rä acio nao makoragwo na makanitha namba nene almost 90% ya andå arĩa mena makanitha Kenya nä agä themba kä u na å ngä å ka kä gongona-inä we wonekane wä na å thingu ũmwe wa atumia kana arũme ũkome nake ndũcokaga raini no thiaga rĩu ũgathiĩ ndũraigania ũrathiĩ kũrĩ ũyũ magagũthũkia biũ harĩa ũngĩrerirĩire ũgathira kanitha nĩcio iraruta mĩtugo ĩrĩkũ rĩu mehia matirĩ kĩrabu ona akorwo kwa njohi ti kwega ndĩra kuonio nĩ Ngai kĩrabu ngĩrwo mũndũ wothe ũingĩraga kĩrabu ndagatonya Jerusalemu ngĩũria nĩkĩ kũnyua njohi kana gwĩka atĩa kũingĩra kĩrabu act of entering in a bar handå twathia no iguire ngĩũria haha nĩkĩ gĩatũma mũtwĩkĩre igongona rĩrĩ rĩa mũthemba ũyũ gũkũ handå twathiĩte nawe kũnyua cai matwĩkĩre igongona rĩrĩ nĩkĩ indo icio ititukanaga ngĩũria Ngai nĩkĩ gĩatũma ũhe kĩrabu na njĩra nene ũguo reke ngwĩre mũhunjia nona matawa macio mekĩragwo meta magamemerete ũguo ngĩona magemetio irabu thĩinĩ kĩoneki-inĩ arabu gũkũ nja ya irabu ici rĩ gũkahandwo tũtunda tũrĩa twa thakame no atuona tũtunda tũu twa thakame harĩa kĩndũ nyitĩrĩire ũguo tũkoragwo twĩ ta 10 ndiũ kana nĩ wakora kamũtĩ kau na karaihaga ta buti 5 kaiganaga kĩndũ gĩkĩ ta buti 7 gaciaraga tũndũ atĩ ona ũkĩgera hau no igua kũrĩa tũtunda tũrĩkũ ngĩona gũkũ nja ya irabu kũhandĩtwo tũtunda tũu rĩu ũgĩũka kũingĩra ũragucia itunda ũgathiĩ ũgĩkaga atĩa matawa marĩa marĩ kũrĩa thĩinĩ marakũgucĩrĩria kũngĩrwo
mundu wothe uingiraga guku ndageka atia na ndeheirwo guo ni undu wa ndungata imwe yaragia uhoro wa Ngai ngirota muno ri kuria ri ario kuria thiini na atumia na kurumu cia thiini no atumia a kirabu ni aratuma moke moria andu uria marauga riu ri kuingira kirabu ri ni ugana andu mena waganu niguo tareke nguhega story ke haha unjire tungihoera undu ucio atia muthuri umwe ri akahikia mutumia utagiaga ciana na ni true story akahikia mutumia utagiaga ciana ahikia mutumia utagiaga ciana ri magaikara na magatonga magacoka mageka uguo ri muthuri uyu no akanira gatagati akombana na nja kagia mutumia na magaciara mwana maciara ri wanja mutumia wene kana muiretu mutumia uguo tu mu maraya tondu ari wa kirabu koratheka akiriguo na arume nio maraya maria moru ni mathia gucaria atumia na ndire ndaigua handu mahuritwo na mahiga nginya uria warehetwo he Jesu marehire mutumia magire jambe mari nayo ndie kuria athire we mari hinga ni andu oru riu ri muthuri uyu agathie na kuu Jakombana akagia mutumia na magaciara aciara tondu aturagera guo no tari mbegu ri agia kana ri akanyita mutumia uria akamwira ni unjire kiria ngukuhe mwana oni ndirenda na ndirenda kumuoya na njira njire mutumia wakwa ni twaciara nawe ndirenda mutware children's home thie ndimuoye kuu kiria kwenda ri ni ngukuhe mutumia agetikira tondu ni akiheirwo tongo u wega au ro broti na kwa maundu manene na migunda tondu nake muguri ri ni mutongo u weka atia na agakitikira na mwana agatwarwo children's home na agreement ikagia mutumia uyu ri muthuri agathie kuria agathie akagura kana agoka tondu matigiaga mwana ri agakarehe kwi mutumia wake na agagatua gasani na gakura wega biu na gakahikania na gagaciara ciana mwanake ucio agacoka agakua mwanake ucio ni akua no igua kuria rutitwo muthuri uyu wagurite mwana uyu ri akua ri muthuri ucio agacoka ri na mutumia wa murio agaciara kana mutumia wa murio ucio akua agaciara kana uri na no mwa kanitha rabisi ndio da ujere atiriri muthuri ucio agiuka hari wo murutire igongona ri ungi ni atue ni uka hariwe ni arenda muhoe nake murutire igongona ai nigetha arathimirwo generation na tuguka ungihoa ihoya ririko ingimera bia kahuro na tathani acha atututige tathani urimo murutia tathani na bwana waku no igore hathie aciarire nja akiri hakuria niguo mutumia uria agirekereria mwana agitwara children's home akugia uyu akinyita mukama agithie children's home magure mwana magithura uriku uyu tondu ni plan yeho amrehe aciara nake ahikania mwanake na aciara na arera oriri tuthiite gatagati-ini ri mwanake akua uria ri wagurirwo kuria muthuri uyu acoka oriri aciara mwana na mutumia wa mwanake uria riu ni arenda ni mutumia wa mwanake uria wa mwanake uyu gukua na no igoro kana uria ruhuana no anyita riu ni okaha mwanake ni akua baba wao ni agiorata na muka wa mwanake uyu ni maciara kana ni okaha riu ni arenda mahoyo muhoere nigetha generation irathimo na cases ithire ungihoya ririko riu no amenya riu ucio aramba atambie kirumi nginya ruciaro rwa gatatu aca ndenda unjire ihoya riri ungihoya ta ndungata ndingihoya no ungimera atia riu ni athia kaherere Ngai ku tondu riu mundu wa mbere ari wa kanitha niguo uguo gika maundu maya mothe no amenyaga ni menya ona no korwo ndari wa kanitha ona korwo ndari wa kanitha ni tuge no maundu no mundu tari angi riu ni okamenya utheri ni tutue ndari wa kanitha ni okamenya utheri ni agukora kanitha ni arenda muhoere unjire tuhoi hoya ririku riu ndongoria unjire tungihoya mundu ucio ni mwana tukuhoera kana ni ithe kana ni nyina kana no tukwanjia generation irathimirwo ku ni harito muno nikio njiraga andu atiriri ungimenya maundu maria ureka ri ndugaciare
Okay. Usizae. Ungimenya maundu maria wikite. Usizae. Riu ndikio riri. Tondu ciana icio cigũtũra na ihera. Thikiriria. Mundu ucio ndirakuhe ciana cia ucio ri. Ciana iria iciaritwo ni mwanake uyu. Ginya gaka gucokaga ciarwo ni guka wao. Ciothe ciha. Na ni igurukaga. Cia mwanake cia kiurio ki? Mehia. Ma nyina. Na ithe. Kurehe haha na hari undu rerirwo haha kumbura ni ngwenda nyumbure ndagithiere mutumia wake uyu ari wako riu thina ni ati ni akuire ni gapurani twari nako ni akuire tareke ngurie kiuria uri waigua mundu urathire mataneti araciara muguruki uri ni tucokia meciria na thutha uri waigua mundu thiete mataneti akauma na kana akerwo aumire na ko thibitari gekaguruki ndaigua magurukagio niki tondu disability ni kuri na autism na whatever ri uraigwa mundu urakwira ni ndomire nyamu taruho no go wagweta maundu maingi muno disability na ki ciukagira haha mwana araciarirwo one ringi ni ukoraga kenda karari sawa no ru hari umiro-ini ona icio ni imwe mwana ucio na ngituika ni anyua mai macio rinda ni aremirwo ni kuma rieranga ni ekire ri ni acio meragwo makoro na autism tondu ni hari kiundu gikikire na kuunda riu ucio wiragwo na no regwo na kamurimu kau ka autism matinyitiranagia ndirenda unjire kana uri waigua mundu romire thibitari akauga kana gake karaciarirwo kena ngoma no uri waigua ciumaga ku maundu-ini mariko Ngai ndetikagiria maundu mange mathie na mbere autism ekuo disability mekuo na maundu maingi ona no aciarwo mwana ina moko mana no ike kiundu mwana waku no agucio no ekwo maundu mothe no ni ndaigua mundu umire thibitari akiuga kana gakwa kaumire kena ngoma no ukorirwo wagite na nyamu na ti mundu hingo yo ni another case riu kwenda gukwira ati muhunjia hari magongona mamwe turageria kuruta ukarigwo ukumarutia ha ungiruta igongona riri kuri uha ndigetha mundu eke atia na riu macio riu nimo maingi mari na andu muthi utwe nawe na nima ni ndetikia magongona macio maingi nimo mena andu muthenya utwe na ki reke ngwire mutumia angiripwo ni mundu rume age kuga mbu ni akoparate na mundu uria wa muripo no angiuga mbu buyo iguagwo ni Ngai na ni hagiririo mehia mariko riu maundu maria twikite muhunjia ri mahuana atia maundu maria twikite nigetha tugakinya haha ni tondu andu aria maroka na mbere nene andu ingi marenda mahoya ni ciana ciakwa tawe mundu urahurire thimu anjira atiriri mwanake wake athuire andu ngoro njuru uri utari wona na ni njuni kuigua video ino agerie kunjira tumuhoere ndiramwira ca ndamuria atiriri muhunjia we ongera kuricognize Ngai uge ndwenda kuigua hunjia cio ri njoke we mutumia waku oke hari ni anjire muthuri wakwa ndenda kuigua Ngai na ndirenda umuhoere no hoye ingihoya ona ndanakorwo na riri ngukuhe kesi igiri kesi ya mbere ri ni mutumia wiho wanyita mwana wake riu ari rebellious yugo rucio na ndendaga kuona andu na ndendaga kuigua ni matharau mwana wake mutumia uyu ake riu ri uri ari ngiukinyagira mundu uguo ri ndi kule story cia umire akinjira atiriri ni reke ngure Simon ni tere ndathuire kanitha alafu ndathuire ahunjia gwitu ndaturaga ndimarumaga ona tungiacemanirie nao kaundu ta kau uguo ngiona riu ga connection kau gokite haha na riu weri urenda mwanake waku ahoerwo ni muhunjia ungithia atia nona haya kesi ingi ndari nayo unjire uria hangithie mutumia ri ni ahikana ciana mwana uyu ni mairanaga na nyina na ni mambia gukoma na muthuri uyu nona riu marakomwo na weri no riu ni haha ni chini ya maji mwiritu uyu riu ni oka handu ni ona atiriri ni njihagia riu ni arenda kuhoera ahonoke nehererio kirumi kuhonoka ni kuhonoka kuhonoka ni kuoherwo no na Daudi ri aneana muthigari mbere ri atigirwo na muka maciara kana gekire atia acokire kirwo atia ni Ngai thiini wa thamaki waku
urari na 12 ndakwehereria 10 ndagutigiria mere. There is utiri undu ucio ugutura maisha-ini maku riria ugwika atia nginya generation and generation. Riu andu ona magitugia guku muhunjia ri, let me say this, na timwitio muhunjia, mundu wothe urabatara ihoya kana mundu oke agukorea gutengereire na ihoya ri, tabo muthime wega kana mutware karugendo ndukaigirire ihoya handu ucoke urio ni kiuria ni Ngai wahoya utamenyete niki tondu andu mena maundu muhunjia. Ngai ri no ororaga thwariga na no ororaga nyamu iria cie mutitu, na Ngai no turoraga na we ukoragwo wi variable mbere ya Ngai gukira nyamu. Niki kiratuma maundu mangi ma mystery moke gwaku gwatuika mystery cino gwaku ironekana na itirathira. Tariu ri ndi aniko mwe aniko cio wakwa ri etagwo Kimathi. Baba guka akigaya migunda akigaya guko na guko na ndathire magumu gwitu nderwo mutumia ungi wari wa cifu eraga andu kuu kambe ni ngurukaga we eraga andu mundu ucio wake ngorigithi mutigua ne mutiwe ni kagurukaga ka mundu kau. Riu ri ndeke njarie wana nie ni ngurukaga haithuru niguo mutumia uraheana rugano ruru ri waganu wake ri umirete otameria aciarite agaciara na arume kuu gwitu agaciara kana kamwe kena maitho mahua na ma neighbor no muguruki thweri no twarie ma riu ri no he maundu no monekaga niguo itungirwa ungikorwo ina ritho rimwe ritari riega ri tukuga mundu ucio ri kana kau ni tukura mundu ri tura ona tika muthuri ucio no ne aria na kanwa kana ne akauga nie ni ngurukaga na waga no rutia na iro cia kinyetie ki ithweri no muguruki muguruki wake no wake no ithweri nake no muguruki. Riu ri ndamera atiriri nie ri nie na turutanagia nyumba ndina hau kambe to mundu uria hiena atarenda guka kumikirira ri Ngai amugutha kiboko ageka atia akanjehereria. Riu higo mwe cifu ri cifu athuire ri he miti yari gwakwa haha rugiri-ini muthuri agoka akagura nyumba haha agaka ya ngoroba 4 agacoka agathie gwa cifu akauga nyumba yakwa ni irathukio ni nyumba ino ni miti ino ya ndungu uria wanjirire watemire miti ikirwo ni mutumia wahete karugano kau. Riu ri ndie kathakaritie mitandao-ini no waheire ha mitandao no mutumia ucio ndakoria turageraga andu kambe ndi majini ati andu aria maikaraga gwakwa maikaraga atia. Riu ri no ri kikiratuma uge ndi majini muthuri uyu okire na matharau na niguo ngwirire mwitio ni kiundu gwati muno na Ngai athwire pride. He muthamaki umwe arugamire handu nyumba iguru akiuga all this gutiri undu ngitiga ngurure yakwa ekirwo atia ni muraika astrikirwo ari hau agikinya tha ingi ari igunyu. Riu uyu ri ona nyumba yake ni ya ngoroba na yakwa ni ya furati ndikiri nene atinirie miti na matharau na agithie akigura ngari njeru akiinuka kwa Murang'a agwire na guku mutumia ucio aturaga uganie majuju makwa mamurire ni tinie aragia kambe yothe akiraga andu ni hoyaga ngoma tinie ni kujogotha mwajogotha ndina muriria kuu ni kuri muraika undu agira ndiraria ndeto ici no rume na uru ngwirire maundu maria ureka umuthi umenyerere kana ni ugathie kurugama kigongona-ini ukiuga uteithiririo tondu ri muhunjia na sex ri to say kana kau karari ha karugire sex ni makihuthagira muno nigetha manyite andu aingi niguo ni andu igana mari rucio guo ri na nuyo na ithu tuhonokete tuhetwo mamuraka ndarugamire rimwe flyover haha matches no na hau soko mjinga hau iri no ya tiga soko mjinga iri ngira thondekirwo haria mbere hanini hetagwo haikafo hatari hako nyumite na magumu ngiuka kumira ha matches ri ni twari urata uguo tukoragwo na Ngai ni Ngai ni anjaragiria kaingi uguo anjaragiria ngiuka kumira ha matches ngira Ngai akoni uranjira nu nyendete uguo uranjira ri ta guthithania ngari haha ciguthane njitikie ndari uguo ngiumira bara haha matches ha makuno ngwiciria ni wahona hau ndoka kumira hau wega hau ngira Ngai wakorwo no njigua na ni urata no nyendete uguo uranjira ri ta guthithania ngari njitikie niwe ndeta gukwira ati muhunjia bathi na rori ya muthanga na kawira ucio anga ni ndutite
mbathi roke overtake na kio kirori ri kiraini yake ona gwikibi ndereba wa mbathi ri ni undu wa uguruki wake ri ageciria overtake ri agicemania na kirori na kio kiumite kugira muthanga mbathi yokaga na Nairobi na kio kirori kiumaga na Nairobi kiambatite ndereba wa mbathi o akinya hau ugiuka gukinya thoko-ini nduona oria hehega we na ni hari kabetero ka Rubis agiuka gwitia raini hau acemanirie na rori hau ndiroriria ona ndianinye second ithano igikimana gukigia kautheri ri kibi githira gikorwo ndi mundu wa mbere gukinya hau ri ndarugama mundu ri wari na rori ri aguthitwo steering ikahihinywo kamuhinya githuri aruto igwo hau thiri ngiona ni arathamia kanua guo ngirwo ni roho wa Ngai ndung'urire ugutura ndukanarume kindu kia mundu niguo na ndukana njurie undu ta ucio ringi nona ni nguiguite ni kuri na ni kuri gutiri na ni kuigirwo akijia nona muoyo uyu tiga wakukorwo wewe utekumenya ri oni ungikanjokeria uhoro waguo mwanake ucio akwiriire hau ndiroreire ngirwo ndukanagerie ringi no igua we no ni mundu raguthithirie Kenya guku nake araguthithio bafu ni Ngai araguthithie ni ndona Kenya Ngai ri uria tuhete uhoti na hinya na roho mutheru ri ni atugiritie kunuha indo cia andu aria angi maundu atiriri muhunjia no ari na hinya muingi gukira Jesu Kristo niki kiratuma agithie gwikwo maundu akarekereria nigetha wendi wa Ngai wike atia riu ri ndarugama Ngai wa mundu akiuga nie ndatumire ng'ani akue nie ndetirie raini agikua ungirogire ati niwe warehire cancer Kenya ni no njugire mundu ucio ni muguruki pase na arauga aragia maundu opposite ya Ngai ri niki ni shaitani tondu Kristo ni aratugiria agatwira tukorwo na wendo ri nona mwanake ucio wagwire hau muthuri ucio agikua nderirwo kone tiga uri no rimu wa muthemba ujuririe gukuprofire muoyo ni ingigakuria tanjira ciana iria irareo thina ni undu wa muthuri ucio wakwire hau ni ciana cigana ciana iria cia mumite thutha ri gwake gwatigirwo atia na no ri hariaga riria mundu ina ciana akua mundu acoke uge no oretirie kina opposite ya Ngai niki ni shaitani na Jesu Kristo ni aratwira tugie na limit tutuike andu agwika atia akurathimaga indo ciene ni tungirathire na ngari uguo na to ndi nayo mundu ajike kiara kiu mekaga uguo ya gatagati ndira murumagira hau kamwe ne kinye ngio ndai agicio ne kinye ngione ngero ndugithi ndikoyotiga guthukia indo ciene you have uko na mamlaka acha kuharibu vitu ya watu riu ingikamenyera kuthukia ri ni kuthukagia gwakwa ngauga mwana ni arwarire ni ekire ona ngakora ni cikorire ngomwenderia mwitu wakwa no hwena to nyuaga bangi this is simple as that unaongea riu ri ona ngena aria twina mutumia wakwa kwanja twi ngari-ini nake angiona ndathie ndakirutiro ru mundu ngithie kuhingura gicicio cha we batini atura ngiragia tondu ringi ni uraigua na kaurume kau tondu ni uramenya no ndirwo ni Kristo menya tiga gucoka guthukia indo ciene urathimithagie kiria giothe weka atia na mundu agwika uru ri tu andu nona ukire nguhe rutha nguhe ngerekano na muruthi uria muru piu ungikuhiririo ni muruthi ino engi uinamagia mutogo na nduhi kana ngui ingimenya ni iri hinya iukecogothwo ni iria ingi inamagia mutogo icirorete na ndiraria tondu ni amenya ndarakara ngumure inyuo no niki kiatuma nyamwikie na ugi ni irakira uguo ikamenya inyuo hatire wothe kumuhura mundu arauga no oragire king'ania no ora na hinya uriku wa Kristo kana wao tutiyo tondu Kristo ndakiruta wira uguo tutingiaga kumenya no nginya tumenye tondu Kristo ni aragiria anjira tiga kuthukia indo cia andu aria angi no nginya tumenye no nginya tumenye tungiaga kumenya atia tutiguikara nduma-ini muhunjia uguo ti hinya wa Kristo ai ti hinya wa Kristo muhunjia ngoma imwe ni ngoma ni ndira ni mwarega gwika uguo ni ndirenda nyambe ndekererie mbara kuri inyui John atumirwo ni Nefe ni kwaninirwo ni undu wa tha ciao cia Ngai Ngai atumanire Sodom akiuga ni taiga gwatuikaga ni taiga na kana magana meri
akiuga nä ekunina ndungata ä yo amukinyirie na mä ario kä mwä ra mangä tigara iganona no ndä mahonokie mehere tondå mehia marä kä no ahe rå tha rwa gå thiä kuonoha indo cia andå arä angä mamuraka marä a tå koragwo namo må hunjia mamuraka marä a makoragwo må ndå å rä a å honokete haya nä iguä te kä ya rä rä ya må ndå wathiaga kå hunjia na gå kå ikamba agä thiä handå ndaraca-inä etereirwo nä andå a devil worshiper arä a mamuona å rä a kairä tu kau raiguire gakiuga haha harä a maikarä te mamuohetie na gå kå mwingi må hunjia å cio athiaga kå hunjia kuä na ngari athiä te biå V8 harä a maikarä te nä getha mamå ninä re ho rä agä å ka kamå ikå rå ko nä getha akinye harä a marä rä monire ngari ya må thuri å cio må hunjia ä na araika tanana manyitä te hiå irakana macio nä mo mamuraka marä a makoragwo mahetwo må ndå å rä a å honokete na niä ndiä tä kä rä tio nä Ngai gå thå kia indo ciene na thä na å thorä te må hunjia niko na mamuraka naweza haribu lakini siwezi kwa sababu ya Kristo. Yesu Kristo ugaga wa thayo na Yesu Kristo no ahuthire bunjo eke maundu manene muno no ugaga haha ni thayo ni tha ciake iraruta ki wanjiria kunuha indo cia andu aria angi ri ta riu ngurie ri ndira undu ucio ni urangire hwai muno kimwana kia my sister ri riri my sister aroka gukua ri maikarite hana my sister omwe ri oyo akiuria murio atiriri ni nini na nikura mwanake ucio erire nyina ile kitu tulifanyia dadi ndio nimekufanyia no ageria ku imagine mundu ina ushaitani arenda orage uri ungi amurute muo nigetha atigwo ciana icio kuri no mori umuthe utwe nawe maundu macio marekaga na nyina mamacokereire othe mundura andu athomu ma graduate othe ni a university gutiri ungi kondu no mahoire gia kurea na witigire tondu maturaga kanitha kanitha uyu ari uyu kesha githio guku kesha magithio mari guku kiria kiarire mami baba nikio ndakuhe mundu ari na authority ri ko yakuraga mundu uri ungi nduri muoyo kare waku muoyo ni wa Ngai riu ujire andu mararutania na Ngai na njira iriku haya ni andu igana tuonete guku magerete ngero magitunya na indo ciha matire nacio ucitunyanaga riria we wakinyirwo to rakinyo haria hori kiundu gigeka atia gigakunyita ona uratunya na indo ciake handu wire Ngai akuhe haya nguhengerekano engi andu aria maria mungike twari nao guku gutiri ngero matageraga aria matakuire ta njira uria maikaraga maica mao njoke ndugame haha njuge ni nie ndirugire ng'ani akue ucio ni ungoma mwingi na hatiri mwathani hau na gutiri muraika ona umwe wa Ngai ungituika involved ukiruta mitugo yo miuru ukimenyaga ni thia kugiriria ngaririkania ngero ndungu we funga hiyo mdomo yako maana uko na mamlaka na ndirago oguo ndishufa nduka ndego tondu mamlaka ni ndamenya twina ki twina mo riu ri ugika maundu ri no ugika ri umenyage alafu nitukinyete riri handu ndaigua Kristo akinjira atiriri no mutumia uria werirwo athia akahoya ibuyu athia igire nyumba aitirire ikihura niguo twiha hau through faith okay God can perform for you no ikire mai mutungi umahuti ugo na kiara ire Ngai amatue maguta mata othi ukendie na no ire Ngai ni ndiri na gia kuria na gia kunyua na tondu ni ngwitikitie ndehere akurehere na Ngai athane kana ureherwo ti ati undu cio ni mugeni ni ngoretwo ngihurirwo thimu na ndi guku gwaku mundu akaja ni pastor ni ndikuwe na ni ndana kurutira wira ucio ringi ni ndirahinguri uguo ndirakuona ria mbere Ngai aranjira nguhe 10,000 na ni ndinamenya ni ciakinderwo nguhe muthenya wakwa ugeka atia Jesu atuye kunjira oya Biblia ikire haha uri no nyue ni tutige kwenda kunuha indo cia andu aria angi muhunjia ni ndina rutha rwa kurugamia ngari yaku na ndimiorote uguo na ndikinye no ndihetwo mundu cio wa gutumira 10,000 ndonahenania ajira ahingurire video yakwa waheana kiugo kia Ngai ajira ndahingurire video yaku ndirakorwo kiaria
ni ukirorera ngikirorera ri ndeigwa ndaririo ni mundu nderwo tatumira muhunjia ucio 10,000 one gya kuria no wakwa uturahoya nake agatiga bangire eko na ona ti orokire atumire mwaro wa nyina twahoya na bangi areka atia na ugando na mwetio nake ajira ni ndioka ndamwiri atiriri ndamwira atiriri nigetha he horo wa mbeca ndamwira ucokerie Ngai ngatho ni undu ogu agwikira ajira ni ngugutumira gicunje thimu-ini tondu gicokie ngatho ndamwira ti mbeca ndirenda wewe shukuru Mungu kwa ile kitu amekutendea lakini shinda ilikuwa katika jina uguo maritwa ri ni tumarore ndwagirwo ni kuga akiritwo ona kuga kora ritwa ari kora street ni ukoyo keita niguo ukwita ria githungu kore ugwati wa keri ni twagia na Pasaka haha Easter holiday ni andu ndirahingurire muhunjia na ni ngwaria na kanua kanene ndirona father nyitite kimutharaba kinene akinyita haha mbere yake kina mucongo wa Jesu muhunjia ni twaria itheru tutige kina mucongo wa Jesu akigite haha gatagati ka maguru arugamite kigongona-ini ashirika maroka magaturia maru magakihutio go magithathaia magacoka makuga haleluya kai kuhoya ndagoni ari kuri kumuhunjia we should be serious ni we handu rahutia na ni ugikiria mahiga ndihorwo kai muhunjia kuhoya ndagoni ni iriku mundu ngi aranjuririe atiriri we ndwikirite mbaca ya mami wanyu kana ya baba wanyu nyumba ugacicurio cionage ndiramwira he tofauti ya mbica na mucongo riu ri nie ndaigirwo mutharaba haha na wina mutharaba ina kamundu ka ruba ukaigana metha ino uroka ugaturia maru mutharaba-ini uria uka marauhambataga uguo magacoka mageka uguo makauga twahoya mundu ni ikihiga njikirie thi umuthi ni ri ni Tuesday tarora andu aria mekunjikiria mahiga hau ni undu ucio ndaria mere Kendoregeria maikie ni wako ni barenda mwakire nimekuona I'm speaking with authority but lazima tutoe watu sehemu zingine my brother nona urareherwo mai tau urarwa mundu murathii kuhoya nake ena mai aheirwo aturaga na moraga cuba ndatigaga ni twambe itwike twambe tuhutie mai anga twambe twike atia I agree nie ni njagirwo kuhoya gitambaya ta giki muhunjia ndikinengere mundu athie igirire mundu murwaru thibitari tondu ndire no remwo ni gukinya ha na mutumia umwe akigera gatagati ka maguru guo akihutia Jesu kiguru guo akihona faith yake njoke ndimuria atiriri inyu turahe uhoro angikorwo ni waringirwo kiama ni Ngai no kagiria ndikerie mitandao-ini ri atumwo ri maririo uhoro wa mutumia toyo wahutirie guo mutumia ucio no wandikire mandiko niki kiragirie inyu murege turute mandiko turute uira wa maundu maria Ngai atwikire amwikire tondu riu ri we waringirwo kiama riu andu mahuragira thimu makanja na muhunjia ugithie kwaria mitandao-ini tondu waragia muno ri tigurukaga ndugakiarie ndeto ici na kiundu kiria mundu arakwira ma utige kwaria na maniki amaringirwo inyuothe mungimenya ni mukurumirira Ngai turerwo God is performing miracle in our midst ni twahoya nawe wacoka wanjira ndigathie kwaria mitandao-ini ndukarie undu uriku ngurie riu mutumia ucio wahutirie uyu kuguru Jesu guo ri niwe wandikire Biblia maundu maya mothe mandikitwo Biblia-ini mandu mekeirwo ri Anania na Safira ri korwo ndu ao ni omuthi ri matingĩetĩkĩrie uira wa Anania na Safira urutwo no tuthomaga naguo inyuĩ nĩkĩ kĩratũma mwaringĩrwo ciama mũtirenda tũciarie andu makamenyera Ngai ku niguo anyway no mundu akaigua mundu okite hari ni akanjira nawe ndui Ngai ni urimu enaguo ukurio ni mutwere ringi uthie thibitari na ndui mundu gukuhoera na ndina mukasi ni ndina authority muhunjia no ndira kumihũthĩra thimu no mundu arehe urimu ri heka mundu kamwe gaturite gakacibaga mitandao-ini ngikera riri ugathie Kenyatta ugithie India ri ukanyandikira message nguhe mbeca cia gukuthie nguhathere ngihotha alafu andu aria marateithia thini ni marahurwo muno ni shaitani na mutimenye na ngwaria na perspective ya mundu mwe na munjitikirie Karangu gift iria ina Karangu muhunjia ndiri na andu aingi Kenya mundu rahutia mundu uthina wa mundu rari na milioni 2 akahota kuhothithia mbeca na akamutwara thibitari we ungitua kuhothithio muthe no uheo riu ri
andũ nĩ marahũra ũkoraga mwanake ũcio nĩ ahũrirwo no nĩ shaitani kũhoya rũtha nĩgetha kĩheo gĩkĩ gĩake gĩke atĩa na nĩ to mũhaka ũkorwo honokete nĩgetha ũkĩrutithie wĩra aca andũ no maratũma mbeca kana nĩ matigire cia nyũmba ĩno no marathiĩ na mbere are cooperating ndamwĩrire mũrute mbeca tũrũgame na Saimokei wabici ĩno nĩ tũrenda marũgamĩte na niĩ Ngai amarathime mũno. God bless you. I really appreciate. Thikũ ici mũndũ agĩtũmĩrwo mbeca nĩ mũndũ rĩ nduonaga namba ya mũndũ ũcio wa gũtũmĩra arabu nĩ ngũmera ũndũ ũngĩ inyuĩ mũrandũmĩra mbeca tondũ nĩ mũndũ magera rĩ Safaricom nĩ ĩranjĩrĩirie kaũndũ na ta rĩu he mũndũ ũrandũmĩire 1,000 niĩ mũndũ angĩndũmĩra mbeca thimũ-inĩ kana nĩ 50 nĩ nyendaga kũiga rĩtwa rĩake nona na nyandĩkaga na ngandĩka mbeca iria he nĩgetha ndĩmũhe priority ya mbere angĩhũrĩra thimũ no nginya ndĩmĩoe na ndakora missed call yake hũre no nĩkĩ mũndũ ũraruta ciringi ciake 50 agakũhe mũhunjia rĩ nĩ atĩte wĩra ũcio ũreka atĩa rĩu nĩ ndatũmĩirwo 1,000 nĩ mũndũ ndĩrerwo hũre 334 ndume message ĩyo kumbe maramba kũria mũndũ ũcio kana heo namba nĩ tũrenda inyuĩ mũrandũmĩra mbeca atũma mbeca ĩra mũndũ no amũtũmĩra niĩ nĩ ndĩrenda wandũmĩra rĩ ũgacoka ũkandũmĩra message na thimũ nĩgetha ahote kũiga rĩtwa rĩaku tondũ with due respect angĩkorwo no andũmĩra ciringi 50 nĩ gũtambua atambua wĩra ũrĩa njĩkĩte atĩa hetwo nĩ Ngai na niĩ thĩinĩ wa thimũ yakwa nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũiga rĩtwa rĩu rĩaku nĩgetha ingĩkora nĩ ũkũhũrire missed call rĩ nĩ kũmenya huyu ni mmoja wa wale washirika wamesimama na mimi wa nguvu ngũhũrĩre thimũ tondũ kũrĩ andũ angĩ makwĩra ndahoire ũngĩ akĩnjĩra mũhunjia ũkĩrathimwo hau no Ngai na niĩ ndirĩ kĩndũ ngũruta anjikia mageria acoka njĩra Ngai ũcio waku no wa maheni ngĩmwĩra akorwo no wa maheni reke andũĩrĩre ũmũthĩ ndarathiĩ akorire no wa maheni nĩkĩ ndĩmwĩrĩte ndagathiĩ kũndũ agathiĩ ndamwĩrire Ngai anjĩra ndũgathiĩ kũna na hingo okĩte wabici agoka tũgaikara nake mathaa merĩ akanja ni mũhunjia ndirĩ kĩndũ ngũkũhe tondũ nĩ heanĩte kũrĩ ahunjia aingĩ mũno na ndionete mahoya magĩcoka maũndũ mamwe ma marĩa ndamwĩrire kũu wabici nderirwo nĩ Ngai ndũgacoka gũthiĩ kũna akĩnjĩra nĩ ndithiaga hau ndanamenya ngĩmwĩra ma magũrũ macio thiaga namo nĩ mekũhingwo akĩnjĩra nĩ maheni niĩ ndithiaga ndathiaga ũcio no andũ amwe nĩ mekaga maũndũ makĩenda kũgeria mũndũ nĩ wega mũkĩmenyerere na nĩ mũndũ mũkũrũ ti mũnini ti mũndũ no na andũ akũrũ makoragwo marĩ ũgwati mangĩkanyita ũhoro nao manyita nĩega ũcio njĩria ai macio nĩ maheni ngĩmwĩra ndũgacoke gũthiĩ kũna akĩnjĩra ũcio ti Ngai wauga ngĩmwĩra wathiĩ ũkauma kũu wĩkĩonje nĩguo rĩu ndathiaga na ndahũragĩra thimũ tondũ angĩnjũria atĩa tondũ ndamũgiria nda cost na akiuma wabici nĩ ekũnyita kondo ũguo akanjĩra Ngai akũrathime niĩ hete ahunjia angĩ mbeca na matirĩ ndona ũndũ ũrĩa ndĩrenda ngĩmwĩra no eka mistake tondũ woka kũngeria na wangeria na ũndũ ũrĩa mũru ndagũkania gwĩka ona na wanjĩra nĩ ũgũthiĩ gwĩka rĩu wagĩra thĩna gwakwa kabota ngĩũkire ndathiaga ndangĩhũrĩra thimũ tondũ ndamũgiririe na ngĩmwĩra no ehia nĩ gũka kũngeria ngĩgũkanagia twĩna mamuraka no niĩ ndingĩtia TB Joshua kue andingĩtia mũkingo atĩ andũ makue na ng'aragu anga makue na kĩ Jesu Kristo ahunjĩirie andũ 5,000 akĩũrio nĩ atũmwo makĩhutire ndũreke mainũke amerire nĩ ithuĩ tũramahe irio nĩ acagũrire nĩkĩ ithuĩ kĩratũma tũcagũre thaa nĩ thiru 0721 735 498 yetagwo Evangelist Martin Ndung'u ũhĩtie wĩkie ihiga tuonane sikudanganya maiki 0721 735 498 Evangelist Martin Ndung'u ndaheana mĩkana mũno mũthĩ ino ndĩambatĩra rĩu ndaigua ndĩ mũrakaru tondũ andũ nĩ marathaka mũndũ ahũrĩra thimũ ya oi ndutĩte mahu maigana ta njĩra tondũ Ngai nĩ arakuonia we tũtiragĩtigana abana ũkĩakahũrĩra thimũ matwĩna mũtumia wakwa pastor Ngai akumio ndeciria ngakũhũrĩra rũciũ akaria tu pride ngamũhũrĩra thimũ ngamwĩra rĩu wanyitia areke twarie rĩ ngiuma na kũu Nyandarua anjĩra botige kũhe ũhoro mũingĩ akahũria thimũ nĩ ngakũhũrĩra rũciũ araria with a lot of arrogance ona mũtumia wa Ruto ndangĩaria ũguo we na niĩ ngamwĩkĩra blacklist na ngamenya nĩ ekũhũra na nĩ ngũmũhũrĩra ũranjogotha nĩkĩ mũhunjia
Tito ucio ndia korwo mundu uria guthire njire kana mundu na nikio Ngai arehagira andu amwe mbara mutumia ngamuhe interview na andu ingine rĩngĩ nĩ nyonete guo kaundu kau maita maigana ona na ngakwira kaidire tariu ni ndona studio uko ria tukone hinya he matha thaa rita ni njagirwo gukorwo ndi haha ndari aroka aca ndiramwira okorwo ni uramenya ndugoka please njirai nigetha he slot yo he mundu ungi ni rucini muthenya njega interview cio tajira woita korwo ndi hau no randirio anjira njuke thaa igana na nuthu na ndetikira taru kwaria mari he muthuri witagwo Rusho na ndiraugite turaritira ndiriuga atiri tondu nguhete mutumia uyu mathaa ma rucini ri reke ndige kuhe Rusho muthi twike rucio riu reke ngikwire nona mathaa macio kwagirirwo kinye nginya thimu ndaroya na nie ndi haha na thuti yakwa na tainde mwetereire mundu ucio nikukugeria kana niki akengwire kaundu kanini my sister riri ari thibitari ri hari ndagitari nurse murata wakwa muno wa mutiritaga I maybe muthenya wa mathiko ri nurse ucio ari oke mathiko muthuri wake ri akimenya ni mathiko macio areka atia na ndetete ahujia ari ofu wira-ini amwiririo hitie mukire murango-ini uria tuonane hitie ukireha mutumia ucio atindire nyumba mugima agithaitha muthuri wake oke mathiko ma my sister akimugiria na agikatia ndio niki mutumia wekire ni mutumia ndai na muthuri ona ndarayo kagocambia muthuri Ngai ni ahingaga raini kana nĩ Ngai ũmũgiria no reke tweterere gũtwĩra no ti wega mwĩra mũndũ atĩ nĩ kwendeka kwendress handũ hau okorwo nĩ wahoya interview gũkũ rĩ na evangelist nĩ njũĩ no wĩkire wĩra ũcio gũkũ mathaa rĩ makoragwo me squeezed andũ maihũire gũkũ marenda kũingĩra wanjirie gũka maikarĩte o kũu nja marenda kũingĩra kĩrathi waheo thaa ithatũ make a point to come akorwo ndũkũhota hũra thimũ uge ndĩna andũ aingĩ mũno ingĩhe slot iyo ndĩmere njukanona gũkĩra uge nĩ ũgũka na wage gũka rĩu rĩ ndionire mũhunjia ũrĩa twetie Munishi na he mũndũ ũratũingagĩrĩra Munishi etĩtwo nĩ mũturi etagwo rĩu nĩ atuire Reverend Muturi wa Mũirũ oke rũcinĩ studio ndokire ndokire atireteirwo ndokire eko ndugugidorire titwaka kigoco ni munaji urete ala ki Ngai wa iguru ugithie na nduthi kwari orimo urete ala ki tioru urete ala ki muhunjia niki wina kio tutonete andu mokire magikuhituka na makimenya Ngai gugukira niguo God bless you so much. Tunawapenda sana. Na tutiothagera tiga mweteo wa ciringi igiri Ngai urathime tumwende na tikwa twa wa guthie rire urona tukiruta mahera maya very true we love you